Thirikari ya Kenya Kwanza kugerera munini wa President RIGATHI Gachagua nĩthiĩte na mbere na kung'ethera nyũmba cia mohoro thikũ igĩrĩ thutha andĩki a mohoro gũtharĩkĩrwo na kũgurario ũru nĩ andũ arĩa marerĩkana nĩ maabitha a ũgitĩri oro ũndũ ũmwe na arũrũngani hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Azimio gũkũ Nairobi. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho kaunti-inĩ ya Kakamega, Gachagua arecukĩra thiriti ya andĩki a mohoro na mũng'ethanĩro akiuga makoretwo makĩenderera Raila Odinga. These media people, Prime Cabinet Secretary, don't worry about them. These are Azimio people. They joined Azimio to run fake opinion polls. They wrote headline after headline that William Ruto stands no chance. They are still in denial. They are still hoping that Raila can push us to bring him into government and then they can join government too. Akionekana kwaga guthingithio ni tharikira na ngurario ya andĩki a mohoro, Gachagua oigĩte nyũmba cia mohoro citirĩ cianyita mbaru thirikari yake na President William Ruto. You are writing and glorifying violence and then trying to play victim. The people of Kenya will once more ignore you. Ningĩ nĩ ateteire ũrũmwe wake na MINISTA MUNENE MUSALIA MUDAVADI, akiuga nyũmba cia mohoro cikoretwo cikĩmemerekia ndeto cia maheni nĩguo kũgeria kũmagayũkania. Musalia, Mudavadi and I have come a long way. When I was personal assistant to President Uhuru Kenyatta and he was his vice presidential nominee, we worked together. I have eaten food in his house many times. I have spent many nights there. Sisi ni kama chanda na pete. Mudavadi na Seneta wa UASIN GISHU Jackson Mandago mwena-inĩ wao nĩ manyitanĩire na Gachagua gũkĩrĩra andĩki a mohoro makĩria hĩndĩ ya kũmemerekia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Mmekuwa na panelists wanasema sasa wamefika Kangemi, what do you think about that? Sasa wamefika Kibera, what do you think about that? Sasa wamefika, there's a stone being thrown. The freedom of the media must be protected and defended. But the media must also be responsible. Tumesikia juzi watu wakilalamika ati kuna watu ya media walipigwa, sio walikuwa kwa gari. Hiyo gari ilikuwa gari ya Azimio. Ilikuwa gari ambayo inabeba watu ya kufunja mali ya watu. Kama wewe ni mtu ya media, ulikuwa unafanya nini ndani ya gari ambayo imebeba majambazi ya kuharibu mali ya Wakenya? Pia media ya Kenya, we want to be fair and stop being biased. Tharĩkĩra ya andĩki a mohoro nĩ ĩkomithĩtio nĩ ũbarothi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩenda wĩyathi wao ũgitĩrwo. Kanjũ ya kũnyabara ũruti wĩra wa andĩki a mohoro ĩkiuga andĩki 25 a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri nĩo magurarĩtio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.